my listeners na mafaza diaspora, good morning, mko vipi? Na niye tagwa mudhoni wa Kerumba. Yes, mudhoni wa Kerumba. How are you today? Not Keruba. Kerumba. Mbale kuna ngeli ya mbu. Kerumba. Ya mba. Yes, mudhoni wa Kerumba. Ebu anafata bono. Enda boga wa Kehuba. Keruba. Kerumba. Ndio nyamwezi tio. Nafata muno. Katika ngeli ya na Keruba cio gotiri onge. Yes. Ni uri andu mokiraga. Magathi ate wathie ko ndathi kwirorera thina kuria gwa Keruba. Aya. Andu mokira makaiga oguo. Kuria forest wanu. Makahura thina mbica. Makaiga ate ororete ko akamano ndathi kwionera uria thina hiena gwa Keruba. Mama hura kabisa. Ocio no yo. Eni. Kabisa kaure. Gutionekete. Ne maigete gutionekete thina hano. Andu iragwa. Thina orania. Etiretwo na ituge. Yaguka Keruba guka no mundu othe wambataga na kautondo nikuo kwari muico kuria forest one kuria badea aiga wathie ko na ko jogu na niguo cie ko na ngoroe na jogu na hiti ndira kinya kwa Keruba ndirorera thina ucio niwe gimba Kerumba nyumba gatire uguo koguo na riri kore kai matuine koguo na thoguo apone ya shupu ndangiriria aigwa ekwirate ericire githuku na maundu macio mangi eu niguo gukihiana otherwise na nie ngere chonjo ngai ni agwikite wega na ndahota kureka muthenya wa muthi alright na ndakira ngai ni akuraria na kurehe haha niguo tucanjamuke na nie kurenda tiga maundu me sawa yes Thugunoi pasi my best ndatiga maundu me sawa alright ndamenya wega ta wega kuri andu marageria ukira uguo mageria kuhihia matira ngai true na nie ndokira uguo ndi mugima mamukire kuhona acio mahone in Jesus name acio no maratuthikiriria haye ginya matanokira maundu mothe ni mangai na wokira uguo gacokeria ngai gatho ugoka undu uga ne thank you ngai nikujarahura thank you guy oh yes otherwise muthikiria na katuthike mwira welcome karibu sana ucio niwe boss ito na tukamucokeria gatho na tukakena muno ni hari akoragwo atubangite ate no ucoge jamwe koro ya thirathira tondu atocorete wira wa kuma thaa 4 nginya thaa 7 na tore endete muthikiririe witu na akamumenyerera na maundu maria mothe mega macio nimo muthikiririe witu atunganaga namo oh yes or just anyhow before I treasure nigetha tumenye tikaraga tuwi ni undu wa kwibanga akira atiriri uroria mundu kamuria atiri tondu we ndumenyaga ri urie mundu atiriri ehinde wa miaka igana tondu we ndui kaba uge atiriri turecera ri ahana ati umuthi ndirarega hena kiurana kio ndenda wambe urie no kamwira uritie ri we mwenyewe ri ungetua kurio ri kana uge tondu ndirakuhe kamweke ndenda urie no huthire hakiri wega urio uhũthĩre hakiri kĩũria kĩratambũrũkia rĩ ũmenye ũrĩa ũroria nĩ wa mĩaka igana andibae nao ũria kĩũria kĩu na ndĩrenda ũkĩũria tondũ nĩ njũĩ no ũrĩũria ndĩ no ũrĩũria na kamweke ndũngĩkĩimwo ĩno nĩ kanairo no kuma ira kai ndiramenya kũrĩa ũrakoma atĩrĩrĩ but I'm an adult. I'm an adult. I'm 32 years old. Yes. And a mother. I have a question. No, amenya ni miaka 33. Takebihave ta miaka 33. The night was okay. The night was okay. The night. No. Remember you are here. You are here. Oya raida yo. Gayo. Ai tu perere. Esta hogueda yo. No bale ayada. Now. Gay, you're too yellow. Hata si kama mamangu mkamba. Ategedayo.
You too. Yes, Githeo. No, Boko wendera. No, nginya tukanie na Githeo. Wewe kene ngwendete muno. Hero boro inago black and yellow, black and yellow, black and yellow. Ha, black and yellow. You're the yellow man. Yes. How do you check me? Oye menyere maragi marekira. Talk through. Check me. Ure moru. No maragi mamo matakorogo mari mado straight. They're the street. Near the street. Radio kwambia wekera maragi. Maragi orekera. Gahana. Otare straight. Gahana kiria. You need to consult. Yes. Maragi unafati wekera. That's why we ha. Drage koroka jera dire na hakiri jega. Wa hakiri yakune jega. Wajera atia. No maundu maingi ndugatabrukagia uria kwenda. Ndugatabrukagia uria kwenda. Okamenya atiriri. Oigo kira kejo, okira gatonjeri aje. Ore na Maragi oroka na mogoko oi. Ukona njira kwenda uko. Haithuru. Ndagokora. We no twerewe. Ni miaka. Ikone gathaia wikirire thani. Eko ni kakayengerete kiungano kiriku. Miaki. Ikone ndene simba magathaia. No ni bokereire wega. Itu turaire wega. Tukono uhai. Bora uhai. Na ngeithi watumino ni anake othe aku anduthi. Anake marageithia. Ndageithika. Anake makoithithia makarora hamwe. Ndageithika muno. Ondu hindi ona ngiumira uguo niguo makoithia ri tukori nao ni hindi mehariria. No ni tukwambatite nao. Tondu ira naguo ri mundu gwitwo Kagiri. Kagiri ri ndanahingira akihinga hari uguo nona guthi uri uhingagira nguku no ahingira nguku no ahingira mburi no ahingira ng'ombe ni aigite bata bata ndaciona bata ri atuma mwana akahingire ri kumbe mwana arahingire citaingirite itikura ne ngui no era bata ne njoru muno ni igukanya ngui ni korwa na ngui ona ngui ndengimekuhiriria ndengimekuhiriria bata ringagwo ruhio ngui ringagwo ruhio guo ni rwaithagu igacoka gakanywo thithi ngui ikaguruka bata ne njoru muno kwanza nginyereketie itumbi atuhiane toranda guthi kuoya itumbi na unacio bata cio na hane hahingwo ri ndio matirakimenya matiracika hahingirwo haya bata ciaikara hau ni utuko guo ri bata cia ciria atiriri reke tuthi out uri ungithi mugithi wa Samido ciumia gauti cianjie kurura na nienge kinya uguo ni ndironire riri mahoiti hakagirindo ni hari hakui tuhoiti turathi uguo no ndineciria no bata na ithi aciumanite thutha ta tugogo thaa inyanya cia utuko ri ndaigua we haya we yo ni mbwe haya mbwe ndikuciria ndamenya haha ngoro yo ni mbwe hau hati gutigara bata mbwe aga maita maigana maita matatu ndahingura gatirisha ndaikia ritho ndauga nyamu yo aga baithe timbwe kore kumurika na tocio ni ndirona kindu nauti hanene ndauga kanie ndikomere undu iyo no cini ndaroka gwa Kagiri ndakora Kagiri ni kuhoya arahoya kuri andu mahoyaga rucini ndoria Kagiri ahoya cokeria mwathani ngatho ukikega gukorora nikiotakega gukorora nigi na bwera irekerea bata ukira mahoya ukajia kuhoya na bata cia kundu ikora ire ikireo ni mbwe ndekonjariria arekia kuhoya ucio ni mundu mugi no mugi no mugi ora kiri kaigwatiriri wa urona atia uthire wakora Kagiri ne kuhara hoya maturitie marume na mutumia wake samoria muraho maria mekuo korito muno no tuthire maruine muturitie marumo kihoya mukihoya na bata kore ni kuri irario ni mbwe na matikonjareria makirikia kuhoya ma ukirora ari bata ciuma na bata gukira mahoya somehow nekwiria kuringithania ngari wo ni mahoya kana ni bata ekwiria kura maundu meri ukona atia ninyo buona atari bata
Toro atire ando magothiaga ri. No mangihoire rita. Niguo kwigaria kuona. Ugendo ajagia. Ne ugaga. Ona ngimerire. Eni. Ugendo ajagia. Niguo ndimerire. Ugendo ajagia. Ana reke gwetera kwira. Nando ne jone oyo ugendo ajagia. Yes. You are right. Marekia. Ndirakagirire twambate. Tokiagata tutirake nondo maigana na magitwara iria. Twambate twana kura bata ciuma. Bata imwe ni cokire. Coka thutha wa nyumba. Itondo haria ni ahinge. Na cia koma. Twakinya haria ri. Na ne mabata igiri. Mafuto. Twakora mafuto. Marirwo ni mbu. No nayo mbu ri. Ndiriaga mutwe. Na ndiriaga makanyango. Makanyango ni kuma haha iru gucoka na thi guko. Ndiendete. Uga bata ni ari. Ndera bo ukwikara indo cia kuike hinge tiga we muthuri no arwa ni watige indo cia ni hia ingiro wega ugethi gukoma ugia na mutwe athuri akonyu ni mahingagira nginya bata agatiga ni ahingira wega ti ati ni kureka ti ati ni gutuma mwana ni ahingagira wega muno koguo nake thomithie gwikate kuhingira tatuga atiriri ona kihia ri mwana ni otaga ithe tiraugo muto uyu tigirwo ri ithe tondu arire nyau makanyango maya ri tondu arire nyau ndanyita mutwe ndaikia mu kwa igoti ngithie kuoya makanyango uguo ri ndwarire nyau tondu mauma fresh ndicireire gugikia wikaragia thuri matonge athuri makihethana na tenda ora hethana na irio cia nyau makanyango ayaya kamondo kaka thete nako ke wira kau gatire gakurekia kau ke wira kau ke wira wathi uyu atia Thugunoi Express. Yes. You can't have ya bere. Hey, the paper. Have ya bere. Na nero ragatare kigatigacokere. 16th of September. Tondu kandikete wega tena andika wega. Headlines. Kandikete please. Thirikari maguta mahaica ringi uguo marahaica no gukua tugukua. Mubunge wa tene wa Kebeberi wetagwo Samuel Gicigiri. Ese que no voy a todo tiraku. Agora kinya corona resto de Gicigiri yande. Maguta mahaica ringi uguo marahaica ithuothe no gukua tugukua gicige kuga kwa handu akwariria kaundu karatwika emotional tuanjiko tondu arenda atia kaundu gothe gathutagia wanjiko emotional riu tacio no marie no mena marua no haithiru wethira thutha ndakihiuka haria thutha haya moja kwa moja ni anje wili na kuidia gacokia poa bazu tuweza maze tukakule ka dry fry pale turako kabasho mararia chama gai agishega wagitora kare gokua mararia choma sufuria haya wabili piga simu siku kana wako na kachumbari ya avocado inaitwa guacamole wacheki kama wako na guacamole tunalandra hapo mabishofu akathurekire kwenda Mwanake na William macokano oria maragia mbere Edio meha mabishofu maragia metrako mabishofu mabishofu wako wanakula kamaji ka dry fry kamaji majivu niguo marenda haya andu acio mathie manyitane uguo no wega thau ni mwega ku ni gutungihoya tugukiuga atia wathi na thutha na gatagate ni hinya gatagate Hi, all Kenyans and the world as a whole.
Era etukaretio maruga na nikio ona gatheti no common mwananchi common mwananchi teraiga atia all Kenyans and the world as a whole ni niemetereire Gamatongoria 2022 and I can't let you down. Karozo gwitaburukia muthenya ira. I got there. Oh, Kenyans. Including me, that did I go. And the world as a whole. Nimetereire gatuka President 2022 and I promise can't let you down. Ona andu makigia president ri ithuothe ni toroiga all Kenyans. Asi and the world asisi ngaveke wano aveka tu kele tukamutio Izo turabesha lego dio kejera gore go ikaire. Itheke uko tutirauma Kanairo. Tutingiuma Kanairo. Kanairo gashika gai. Kanairo ona tukohera andu horo ku. Izo uko Kanairo. Aigwa toke hatekwo ne Ministry ya Petroleum and Mining. Ona to hatekwo. Tamaka gutire jamu. Gutire jamu. Ta imagine tikare ujamu. Ginya matatu. Ne ukwira okarema. Tagisi. Ginya tagisi acio. Can you imagine? Tukutuku ona maguta matawa riu tongere ne guthira riu kama tutheke ndu na hihagia maguta mai ma gwithamba na maguta matawa ri aranika mai riwa-ini. Can you imagine? Maguta ciringi icio ikire ciringi oro no konda kororo no roro na njira njega ni ukurorwo au hatire na itherũ no riu ri uyu gitonga muthuri ri Dereba ri atiga gwetigira ona ngonu utwaraga mutumia uriku tondu eguthie kwanekwo kuri andu angi ringi mwathi kuria mwathiti wega mwire muheherere ikara nyoro no ikurukaga ona eika ha gitonga giku ri ni gikirie ritho ta mundu wa thi na rikia ta mundu wa thi ri no ri ona kiria mundu wa thi angiona kira mundu wa thi angiona ri na atakio no kio no makiria ndu akibeti nige kono makiria ndu akibeti urauga atia na kio kiona ni kirono ri gikanirira gukirora gikwaragia mbere gikono gaje kuga na project kaniririo guo uria wonirwo nake akaigua kauga no ngugeithie akamba agatumirwo omwe pero ona koiguru na gageithani yake nuthu Oria wita no watomana ati ni ule kopare nyuma na kigitoka gekia goko kanuthu Kiano ke take position. Take position. Na kiare ari. Mundu mugi muno. Oh, ra wono. Ni mundu mugi muno. Akaba gwitua ndarenda. Akamwira atiriri. Dio mwire ndikwendaga no haithuru. Reke nginine. Areke nginywe. Agithie gwikunywa maire. Athi koreke. Koina keraria ugo. Etigia. Gitoka kiria. Another. Give another. Another ni. Ore ari. Ani na gokira. Akagwa no nginya cokie ngatho. Rewe ndikumiriria. Rewe akugeithie. Good to meet you. Good to see you. Kira na ngoro atiri. Ndoragio gokari. Niguo tucire. Cira mai. Hethi mugutinetwo egutigitwo ngari-ini. Dereba uria wi haria ngari-ini ri. Akauma na thimu. Utigetwa gichange. Twagitoka giki no hinya gukua power bank. Dereba uria kauma na thimu. Agoka akanengera gitonga agithi kunengera gitonga ri akona hena mundu atagutigite gitonga nake gikona ta kiragio ikagwa atiriri niguhura thaingi nigurathiĩ ĩngĩ thiĩ ũmwĩre nĩ tũkwaria Dereba ri agacoka na thimũ haro anjĩra nĩ mũkwaria ĩ ona mena mũtumia ũngĩ
ona mena mugeni. Ena mugeni. Makimaga ena mugeni. Yes. Ena mugeni. We ni mutumia uria wahura. Ona ndamba ndane mutumia gitonga wahura. Ona ndereba ndamba kuria no. Ene munene ri. Ena mugeni. Maranyua hau. Auga ne gukwira. Maranyua hau. Mahana atia. Ni areu kuisa ni areu fio. We komai tuoka ne tukuhura honi. Ni tukuhura honi tha iria tukinya. Aya. Na ndirona tugiuka. Uria na manjia gwika. Eva ciothe igeithike. Tũrageithĩka maũndũ ma masonko. Nĩ inyuĩ muonaga maũndũ maya. Gũtirĩ ũndũ ndereba atakoragwo akĩmenya. Ĩni. Magũtirĩ. No rĩtũmwo chemist. Nowe ma. Tondũ mũnene nĩ egũcoka hagĩe na hangover aturwo nĩ mũtwe. Aturwo nĩ mũtwe. Aturwo nĩ mũtwe rĩ. Akera ndereba atĩrĩrĩ. Hiũka. Chemist. Na chemist ĩno ndagũtũma rĩ. Ndũgathi chemist ũĩyo. Matikamenya nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe. Tũmeni mũtonge nĩ kũhitha. Kinya kĩongo. Kinya ũturore kĩongo. Ũthiĩ. Ũthiĩ chemist itoĩyo. Nawe itoĩyo. Tondũ andũ nĩ oru. Mahota kuga ndĩna head tumor. Na maingĩrĩire. Ũthiĩ kakĩrĩa. Agathiĩ. Ũrenda cia mũtwe bagiti. Na wĩrore ndingĩenda mamenye nĩ ndĩragwo nĩ mũtwe. Gĩtoka kĩhuhĩrĩirio AC. No nĩ ũtukũ kwĩna heho. Na rĩu rĩ, mũgeni ũrĩa tondũ nĩ amenyekire nĩ ikarire rĩ. Agotigwo kũu kana kũrĩthia atĩa? Aratigwo agĩka atĩa nĩ kwamba kũu. Tũthi tũkĩmũdropaga. Ĩni akĩrĩ gũthiĩ kũmũdropaga. Nĩ ũgere chemist. Ũgere bagiti ya ndawa cia kĩongo. Rĩu ĩ, ndendaga rĩrĩ, tarĩu mũndũ agĩkorwo gĩtonga nĩ ici. Gĩtonga gĩkanengerwo ndawa ya kĩongo gĩgaikia mũhuko. Gĩgaikia mũhuko. Magakinya mũhiki hĩndĩ ĩyo maramũdrop kũ. Oha kĩrĩa. Kayore. Alafu akoria kwa mũhiki kwĩna maĩ ma ngirathi. Akomeria ndawa. Ndagikiga babo perathi. Gĩtonga gĩkĩ gĩtirĩ na maĩ ngari-inĩ. Aca maĩ maikarĩte ngari-inĩ rĩ njigua ati mega. Nĩ ũndũ wa ciba ya plastic. Nĩ ũndũ wa ciba ya plastic. In fact ti healthy. Na nĩ makũhĩte nĩ riũa. Itonga nyingĩ no ciĩ ngari black. Makũhĩte nĩ riũa. Ningĩ rĩ tarĩu maĩ rĩ nĩ watho rĩ ndwagĩrĩirwo kũnyua atĩ maĩ mahehi na ndawa. Kũu no athiĩ amũrare ararie ha. Watho amũrarĩrie. Na ndawa mũhuko. Agathiĩ akararĩrio. Sawa Rĩu ndawa rĩ. Magetha kanyũi. Era kora bagathi. Ndawa ikoragwo ci ndawa rĩ ndarenda ũhote gũtinia ndawa ũũ. Arafu ona rĩ. Nenda ũkenyua ndawa. No nyue ndawa ũigue dizziness gũthiũrũrũkwo. Koguo wanyua rĩ ũikarange. Gacigana. Ĩndĩ nĩ thaa cigana? Thaa kenda. Ĩna kĩndũ na nuthu. Thaa kenda na nuthu. Ũigue ndawa icio rĩ igũgũtwara. Dizziness. Mũtwe. Tondũ ũkogwa stairs-inĩ. Ona ndagĩtarĩ makĩraga mũndũ. Nĩkĩo kuaga ndakamenywo. Rĩu ĩ. Stairs. Ona wekwo vaccination nĩ ũrerwo wambe wĩthikĩrĩrie ndagĩka 10. Wĩthikĩrĩrie. No rĩu ĩno ũkĩrwo rĩ. Tondũ no menya ningĩ nĩ gũtukanĩte na nyamũ irio kũnyuĩte. Irio kũnyuĩte. Na kĩndũ ndangĩtukana na njohi. No ĩthondeke poison. Kũu ikare mathaa matatũ. Araria karone mĩende. Mũndũ agĩkio mĩcigo tu. Ndũkende. Tondũ mũndũ ndakwenda mũrimũ. Rĩrĩa tũrauga tũingate mĩrimũ na hahano. Ĩyo nĩ thinacara. 3 to 4, 4 to 5, 5 to 6. Nĩ wetereire house sitting room. No rĩmwe harĩ ũndũ ũngĩringwo nĩ mũtwe.
Kwanza wahambe. Migraine. Uri kuo ni mutwe. Wagire wikarira giti uguo gikarema. Ukigwa no witamburukirie handu. Akirira giti githirisita. Aca na tondu ritamburukia metha iguru ri. Giti. Giti kiraihu. Kiraihu. No na mundu tire na iya kiongo. Dawa tu. Nere dawa tu kanira na johi. No mundu tire na iya kiongo. Rimwe ni handaga mundu na no uturwo ni ngingo. Uikari giti u. Ura witamburukia straight. Andu gitamburukia haha giti-ini giki kia andu atatu. Na mimi ona hau atamburukia no uri turwo ni kiongo. No kiene kiegega tukere datia etondu tutingena ninge mundu atwike atiriri nege na kiundu kingi na ni endaga riri igakorwo nayo tondu ni utuku ri muri waku ni umenyerete kuhorera weke tundu tugutuma thakame ndawa ingire thakame mazoezi mazoezi flow ya thakame tuko Daktari akire orire awona time. Uma hoye conference. Dereba. Eta rogari kuri rararira. Huri ni mutumia ni mamu akauga giguku. Utuka itonga cie mirimu gukira kiria. Ukira andu ayangi. Itonga utuka cia mirimu gukira. Na no ene dawa cia kunywa na mathaa. Taruta dawa cia higori. Inidaga consistently same time. Tau aikora thi conference iri. Acoke one ero anywe dawa icio after mathaa anywe acoke anywe dawa after mathaa matatu. Na kora conference igi ndu ika kwina mai. Ndu ikaro kuria kwina mai. Athie Zoom.